Rucini rwa umuthi gathoni ngwenda kwaria uhoro wa kirathimo okira turaragia na umuthi ndirenda thoma maandiko maya nindirageririe kuona ni kuri kirathimo gitu na ni kuri kirathimo kia Ngai na muthenya wa ira tugithoma maandiko ri Musa ririeragwo aririe Haruni wao ri erirwo eraga Haruni arathimanage no mwire atiriri akirathimana ri ndakanariganwo ni kugweta ritwa ria Ngai tondu ritwa ria Ngai nirio riactivataga kirathimo uguo ni kuga atiri igiukaga gathoni ngwire maundu na nguonithie tani nie ndireka na njage gwita Ngai thiinie wondu ucio wa kirathimo undu ucio no wae ukinyanira na nikio Haruni ariu atiri warathima ciana cia Isiraeli ri merage ni nie ndoiga nie Ngai uri utuire muoyo na uhoro ucio nindauthomaga ngawona thiini wa Filipi inya tatuthomere nindiona mathaa maitu ni mega ndagika icio nitugukorwo twathoma kirikaniro tatuthomere a Filipi inya twambie muhari wa 15 nigetha onawe gathoni utagukorwo ni atia ndirenda kuga ciugo ikuiga atiriri verse 15 Philippians 4 inyuĩ andũ a Filipi nĩmũĩ wega atĩ rĩrĩa andũ oimire Makedonia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ihinda rĩa mbere kanitha wanyu wiki noguo wandeithĩrĩirie inyuĩki nĩ inyuĩ mwanyitanĩire na niĩ uumithio-inĩ wakwa na mathĩna-inĩ makwa Paulo akĩarĩria andũ aya meraga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Filipi rĩ nĩngwenda kũmũgathĩrĩria tondũ ndamwĩra wega ndauma Makedonia itahana rĩ kanitha wanyu nĩ woire itua rĩa kũndeithia na mathĩna marĩa ndokĩte namo ngiuma Makedonia rĩ inyuĩ nĩ mwanyitanĩire na niĩ mathĩna-inĩ marĩa ndageragĩra that means Paulo arageria kũmonia atĩrĩrĩ niĩ ngĩũka nĩ ndarĩ na mathĩna metagwo physical pain physical problems physical tears otoria umuthi ni kuri andu angimageragira mathina spiritual na kuri mageragira mathina mafatie gutatuliwa physically true are we together rufa urwagira ya kumera atiriri dauma Makedonia ri ni dokire na thina uria mundu wa kawaida ageragira ni de Paulo ni kuhuja ndirahujia no ndi na mathina maria mageragirwo ni mundu na nikio ndira kumereria muthikiria rucini rwa umuthi ni kuri mathina maria mageragirwo ni mundu no are we together maria no nginya magererwo ni mundu taru kwagari ni thina ogeragirwo ni mundu kurarira no thina ogeragirwo ni mundu kuigwa uru na ruo ngoro no mathina maria mageragirwo ni mundu Paulo akiuma Makedonia ri aumete kuhunjia aumete kuhingura makanitha no agikinya Filipi ri akiri na thina so verse 16 ikoiga ndi Thessalonike ni mwandu magiro teithio o kaingi ti ati ni iheo ndirenda kuma kuri inyui no ndirenda kuona umithio ukiongerereka maundu-ini manyu Paulo akamera atiriri riu ningi ndi Thessalonike ri no ndathinikire na inyui kanitha wa Filipi ri no mwandu magiro teithio mpesa ti ndi yoka All right. No mwandu magira uteithio. Agacoka kamera atiriri. Ndiramwira uguo ngienda kindu kuma kuri inywe. No ndirenda kumwareria na njira ya witikio atiriri. Ni kuri umithio ukuongerereka wanyu. Ni tondu wagiko kiria mwanjikire. Niki I am an ordained servant. Mutiateithagia mundu o uguo. Mwateithagia ndungata. Na nie ngumwira atiriri. Ciugo ici ndiramwira ndirenda kumuririkania atia ta igoroka muhari ucio ngi. Wa 17 wa nita. Ti heo ndirenda barabara. Yes. Okay. Ti heo ndirenda yes. Ti ati ni heo ndirenda kuma kuri inyu no ndirenda kuona umithio ukiongerereka maundu-ini manyu. Ta mama muhari 19 haria Paulo ageragia kumarehe. Okay. Na ke Ngai wakwa ni ri muhinga ria tarikiriria turerirwa atia ira ni madeko hindi ria riothe Haruni ekurathimana ri augage atia ithitu urathomi ni riri uhoro wa kurathi kugweta ritwa ria Ngai akirathimana ri agwetage ritwa ria Ngai na Paulo akimarehe na rugano ruru ri ekwendaga kumonia atiriri ni kuri mathina no ni hari handu hakinyaga mundu akaririkanwo na ni hau muhari wa 19 tathoma okay 19 kuiga na ke Ngai wakwa ni ri muhingagiria mabataro manyu mothe kuringana na utonga wake mwingi uria tuheagwo na undu wa Kristo Jesu umaite kuigai tathikiriria Paulo akumera
atiriri maundu macio mothe mwajikagira ri mwajikagira ta mundu no ri unani ndenda kumuhe good news gai wa kwari ni ari muhigagiria mavataro manyu tondu na inywe no ndakora mwina mo ono kono mwandeithagia gai ya muhigagiria mavataro manyu mothe hagwetwo mothe akondira hitia mothe mavataro manyu mothe kuringana no tonga wake Uria tuheagwo na undu wa Kristo. Uria tuheagwo ni undu wa Kristo Jesu. Umete kwe Ngai. Umete kwe Ngai. Na niguo twaragia uhoro wa kirathimo ga kwiratiriri. Kirathimo kiumaga kwe Ngai. Very true. Na nikio geragia kumera atiriri. Ona inywe kiu mwaheaga ri, mwahetwo no Ngai. Ni Ngai. Riu Ngai uyu ri, aroke muhingeria mabataro. Thai ici ndi na thina. Na niri gwenda kumwathirira kirathimo kiumete kuri Ngai ucio watumaga mundeithie ngimwira uhoro wake. No toka wake ni muingi muno uria uhithitwo thini wa Kristo Jesu ageragia kumera atia na inyo na inyo mwandeithagia na inyo mutare na inyo mwinacio menyanai na Kristo oh, amen todo toka wothe nginya uria Ngai enaguo ri auhithite ku thini wa Kristo we umuthi ngikwira ugethe mbeca ri uguthie gwaka cia mucii kana uguthi bengi Indi guthie bengi of course. Indi guthie bengi. Utonga wothe uhithitwo hari Kristo. Yes. We uguthie he Paulo kana uguthie he Kristo. Guthie he Kristo. Kristo nwe bengi. Tiga guthie gwikacia. Thie bengi. Kuna kuo Ngai uhithitwo utonga wake. Na muthitho wothe uri uririni uhithitwo theini wa Kristo Jesu. Kirathimo kihithagwo Ngai-ini. Na Ngai ri kirathimo yake na kya kya hitho Ngai-ini agakioya. Agikia he Kristo. He mwana wake. Na nikio Harun ni erwa tene merage atiri. Utonga wothe na gitio na ngumura riri ciothe ciumaga gwe Kristo. Wow, amen. Ni twagutia muno mwathani na twagukumia ni tondu watha ciaku na wega waku na tondu ni twamenya utonga wothe ona mabataro maitu mahithitwo riri ni ukoragwo theini wa Kristo ni Ngai. Ni twagutha rucini rwa umuthe mwathani tugitikia ati Ngai we ni ugutwathira kirathimo. Kiroka theini wa miturire itu kiri ugima wa mwiri, kiri besa, kiri thayu, maundu maria mothe mundu abataraga nigetha turire wega. Ngai wa matuine twina witikio ni giguka moko-ini maitu. Tukiumagara tumenyerere Ngai wa matu na tugicoka rekigithithia kugitwarire in the name of the Father the Son and of the Holy Spirit amen and amen and thank you Bishop Ben